Bwana Yesu asifiwe. Ijitagwo Elija wa inaina wa mira na de muhonoku Jesu ni mwathani na nugamite haha tondu mundu gwitwo Muhiko twamenyanire 1994 twambiriria kuina oguo na kumanagia hau nitwo twaranite rugendo rwega na thiini wa wini wakwa Muhiko ni anyitire itemi inene muno tondu ndari mundu wari na kiheo tugikinya mwaka wa 99 ndari na kiheo na maundu maingi ndakionaga ingihota gwika na ndiari no hoti uguo nigetha hote kuingira wega uhoro-ini wa utungata wa kuina ni Muhiko wahuthikire akiruta mbia ciake kiina nyimbo cia githweri na kuma hau tugitwarana miaka mingi na niturutite biashara twi hamwe koguo nindiraigua ndi mutige na nyine murata na thiini wa industry ya Aini nitutigitwo ni mundu rari na ugi muingi wa maundu ma wini ona utongoria wa maundu maria mothe twikaga koguo niturenda kwaria na family tukimere magia na hinya na ni tondu Muhiko ni arari ithenya-ini mundu o wothe ungigwa eno ndu angienda guturia ona ino no tumuteithie ni tondu Muhiko ena rugano ruraihu ni andu aingi muno mangirugama haha mauge Muhiko ekire ti andu aingi aingi muno mahitukiire moko-ini wa Muhiko na njira ya guteithio na ideas support ya finances kwira Muhiko athie ohoro na ahuruke thayo koguo ni wega ni ndu wanyu guka ya murathime na ni twi Ngai thiini wa family ya Muhiko ni eguturutira Muhiko age aingi ni tondu mbegu ĩyo no nginya gĩthiĩ na mbere. Thank you very much Mr. Wonderful. Asante. Tore itabira wega kwenda kukwĩhoya tuna gĩtĩo ona ũkĩamũkĩra rũgano tũrarutĩte euro 20,000 Muthani agocwo njoera igua koguo niona nie njuge gĩkuũ kĩa Muhiko no gĩtũmĩte hinyĩrĩrĩke mũno nĩ tondu Muhiko ararĩ mũrata wakwa no na nĩtũinĩte nake na nĩo aini arĩa twakorire mbere arĩa matũnyitĩrĩire na arĩa matuonetie njĩra niĩ nguga ngwarĩria arĩa matigwo family ya Muhiko magia na hinya na mamenye Ngai arĩ muoyo niĩ ndikwaria mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante. Thank you so much. Murata wako gwetwo Mirugi Edition. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ makerio. Muhiko nĩ mũrata witũ mũno na niĩ makora kĩwanja-inĩ kĩa wĩini andũ aya othe ũrona nĩmetaga anake akwa na airĩtu akwa na ngakĩgoca Ngai nĩ wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo na makĩria mũno nĩ Muhiko nĩtwakorwo nake ihinda inene mũno River Road ndĩmũĩ wega ndikwenda kwaria ciake tondũ nĩ ciario mũno niĩ ngũmwĩra nĩ ngatho inyuĩ mũkĩte aini aitũ thengio na tũine ta tũtakaina rĩngĩ na atongoria aitũ na inyuĩ Ngai akĩmũrathime nĩ tondũ wa gũgĩũka gũthitanĩra na ithuĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa maũndũ maya Ngai amũrathime mũno ndarara irĩma-inĩ ndaikia maitho werũ-inĩ ndona mũtambũrũko ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa muoyo. Thank you so much na mweri 26 tũgakorwo
Rekera tukimurekereiria. Haya, makofi kidogo kidogo tu. Wapinduru. Yesu Kristo hakuita kuokoe. Wachane na dhambi ya kuokoe. Wachane na dhambi ya kuokoe. Weka soda. Wapikelele. Baba na mama, Bwana Yesu awaita. Waokoe, mwachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka. Waokoe, mwachane na shetani. Weka soda. Asira. Ndio wate. Asara. Asante. Okora karia. Ona karia. Karia gakuhe karia, karainira thi karia. Oka gere ngiri. Karia karaina na ngoro, engera uyu ngiri. Baja raigua kaime gaka. Akaharuruka ihenya mũrengera ngiri na ihenya. Yonekero ngiri harĩa mahũrĩra irohero wega. Nĩgetha kwĩĩtĩkĩra ĩyo ngiri. Aya ndagĩkorwo ĩmwe tu, ndagĩkorwo ĩmwe rĩu nĩgetha tũingĩre harĩ ageni aitũ a gĩtĩo na tũingĩre he mũtungatĩri tondũ no nginya tũkĩmahe. Hena project ya magegania mũno, tũhorere rĩu. Hena project Baba witũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge.